By the way, tena Gikuyu-ini ungiahiranire mahu kenda muhiriga ni gukuingata wa kuingataga. Ndacoka Gikuyu ngarute mbũri cia kĩama ndathimirũire na irĩri ũtonga wa rũrĩrĩ akanĩrĩrwo Ngai ũrĩa wa Kĩrĩnyaga ndacoka Gikuyu gĩtũmi ndĩ Mũgĩkũyũ. Mekuo. That is very dangerous. Tondu mũndũrũme ũcio no atuĩke very lethal na gũthũkia society. By the way, tena Gikuyu-ini ungiahiranire mahu kenda muhiriga ni gukuingata wa kuingataga. Uguo rume uguo tuonaga sex tari kawaida guthii ukiheaga andu othe ti kawaida. Ni to tutareretwo thiini wa ruirigo. Ni mwaigua ungiahiranire mahu kenda waingatagwo mucii kwanyu ugethe kundu kungi. Tondu muhiriga ni wariha mahu mau muno. Na ndikite projection ya hindi yo na riu ihu yarihagwo kindu ngiri ta 200 roughly. Mbeca cia umuthi ngiri ta 200. Riu le mahu matiharagwo. Why? Oha tugire muiritu ni agia ihu ena wira. Ona aciari matiramuria ihu riu waruta naku ukatukenerere mwana uyu warehwo ri aciaritwo ni Mumbaruya, aciaritwo ni Mũkalenjin, aciaritwo ni Mũgĩkũyũ kwao gwĩ kĩrumi gĩa gũkua. Tau ni njũĩ gwĩ kũrĩa andũ makuaga na mĩaka 40 akakamburini. Riu mbegu teyo warehe muciĩ ngire ndũgagĩthika waku akinya mĩaka ĩyo. Riu mbegu ĩno ndĩrathũrimwo ta ũrĩa yekagwo tene tondu mamũrĩragwo ndũgathikwo ng'ania. Mbegu ĩno nginya nĩ ya Nigeria, Cameroon matutunyĩte atumia aitũ mũno. Lumumba Drive utũra Nigerians au na Nigerians aingĩ nĩ mĩkora by the way, aingĩ ao. So rĩu we woya mbegu ĩyo rĩ tondu wĩna ũhoti wa kwĩrerera mwana waku rĩ ũgathiĩ na mbere kũrera mwana, but mwana ũyũ rĩ magongona make nĩ marĩkũ? So my first question na ũrĩa ingĩenda kuga solution number 1, mũtumia angĩkorwo wĩ single na wĩna mũndũrũme mũkoragwo nake, can you try to make that man ithe wa ciana ciaku? Is it possible mũndũ ũcio ũmwĩre ũguo? Tondu we mũtumia kĩrĩa kĩnjĩre na mũthuri wake nĩ mũthuri wene mendanĩte mĩaka 20 na magaciara ciana 2 no ndarĩ ona mũthuri wake ũtukũ, ona gũciara kũguo nĩ maciaraga mũthenya. Thinacara gĩkinya mũthuri gwake tondu kũrĩa kwa mũtumia mbere nĩ ta oyagwo irore. Nĩ ũcio na nĩndatire mũthuri ũcio gwoka ofici ngĩmũria mũthuri mũtumia ũrenda gũthiĩ kũhoya kĩrathimo tondu arokire anjĩra atĩrĩrĩ Karanja ndĩrenda ũndeithie ũrĩa ngũthiĩ kũhoya kĩrathimo kwĩ mami na ũndware. Ngĩmwĩra wenda gũtwara ũkahoya kĩrathimo wĩna mũthuri? Ndirĩ mũthuri ndaimire kĩhiko-inĩ kĩa mbere. Okay, ona itambĩte kũria ũhoro wa kũraga kĩhiko kĩu kĩa mbere rĩ ngĩmũria rĩu rĩ gũtirĩ mũndũ mũkoragwo nake. Niĩ God very particular. Akĩnja haiya akĩamba akĩona ta ndĩraũria akĩũria itaramenya ũrĩa ndĩroiga. Akĩoya ithiĩ akwĩra ndĩ single mother ngama mũkomaga naũ? Ithuĩ tũkire ngũhĩkĩrĩra ta njokeria tondu no nginya ũkorwo hena mũndũ mwĩkaga atĩa. Angĩ nĩ mahenagia makauga mena mĩaka 10, angĩ mena mĩaka 15 na makanjĩra biũ niĩ ndirĩ ndona na mũndũ. Kamũira rĩu we ũraria maya Ngai ũrĩa wĩ mbere ona kũhĩtia rĩmwe merĩ ũguo. Niĩ mwĩrĩ wakwa nĩ wagandire kwahĩtanire. Rĩu agĩkĩnjĩra nĩguo hau nĩho ahingũkĩire. Nĩmathiĩ ndaere mũthuri ũcio. Mũthuri ũcio agĩũka ngĩmwĩra rĩu mũthuri 52 year old ngĩmwĩra rĩu mũthuri wa mĩaka 50 nĩkĩ kĩngĩ ũtigĩtie? Nĩ ũciarĩte ũrerete ona ĩkorwo kũrera gũtithiraga. Rĩu rĩ ũyũ rĩ nĩ ũmũciarĩire athiĩ kwĩgũra athiĩ kwĩracĩria kana tuge athiĩ kũhoya kĩrathimo na we nĩwe ũthũyaga mwatũ ũyũ na ndũkũtiga. Na actually we ũmwe wa kũmũteithia athiĩ akahoe kĩrathimo ĩtondũ na mbeca cia kũgũra indo icio ĩkũruta kũ? Na rĩu nĩ mũrathũyana mwatũ haha we wĩna ciana na ndũgũikarĩte gũtuĩka ithe wa ciana ici ciake ko ũtangĩtĩkĩra kũmũtua mũtumia. Nĩ ũndũ wa mũthuri ũcio ndacokire gwakwa rĩngĩ by the way. He never came back.
Gimwe handu hoguo ri tondu we ri wira waku no ugithua mwatu ugatathuka magua ugatua ugacoka ho matanga na nyagucerire nginya ciana nduwe mundu uyu wira mutumia waku riu hena handu no ngodi akwirite ri hena handu gwathire gwathi na tondu gwagithire uguo ni ciana ni njiare ndakwira undu uyu thaa ici tondu ndiangihotire gukwira hindi iyo ya tene na uge atumia eri na mathie kwanyu mucii it's possible but arume we have a problem athuri we have a problem tutirenda nginya single mothers turenda riu aria anini haria ni tutuite ciana icio that bitter tondu gutire mundu ungituika bitter atagereire gacira karitu twina mbia twina uhoti handu hatuhikie mundu wina kana urenda guthie gwetha karia umuhendie riu mbeca citu ciatuikire cia kwananga iritu na niyo mayurite irabu-ini magitutega no tuna ni Sheila 24 years ukamwitiria cuba inya no kiambia ku register kayo tukau wakahurio guo ugakahe ma hopes magi na menya mbebe maheni international muno atheno menya wewe mukuru uguo ni gukahe time ni urakona na 18 ni haria ugathio gutamura ko ule ni agia ihu wa mutigaha tono ukumute mwana ucio wa mutiga thiini wa bitterness so ni waya riu wonaga tungithie live TikTok uhe atumia kanya ga kwaria they talk so badly about men so badly ni menya akaeji kau I don't believe in love I don't believe in men now tondu gwikarire gwikarari what are the solutions solution number one ni kugie na jama ya atumia that will be it will be one of the best ever thing atumia matire handu mari tari thio turi kiama na niguo ndagitari akiri horo wa muthuri wa kiama tari thio turi athuri a kiama na ndona athuri a kiama haha eka tiguo tutunganite gwakwa maita maigana nyoike maita maigana bathi maigana ona itiguo itakindona wanjugwa arehete atumia it's reality ndio ndona atumia turu nyo atumia muthiaga ku ni ingithie uguo thugume uru na gukubara kana thie uguo njigwe kaundu athuri yake ama no manjite na manjirithie kwanja gagikiwa mbathi tondu ndamenya no wanjite tondu na ruirigo we have agreed twita athuri yake ama we have a code of conduct so karanja uri uraria uri urathie gacitha kare uragera athuri yake ama matingitikira so I have to conduct myself within certain parameters cia muthuri wa kiama no horo wa kurera riu muthuri wa kiama ungithio cuko nduri haga school fees mutumia waku ethiire athuri a kiama nduri haga school no witwo ni athuri eni na wikarithio hau ni athuri na umahe horo tondu wi muthuri wake conduct yakwa kwaria miario ndathie live uria nguga uria ngwika no nginya ngongiririkana ndi muthuri wake ya atumia muri atumia ake otoria muthuri atari wake mandari gwatiro ndungi handu ungimuruta okile konagio no menyete ni riu gutuma na kiama riu ndenda gutumira kiama ni kuga watumaga athuri a kiama gitingitumwa athuri matari a kiama nikio gitagwo ndagutumanira kiama uguo bathi no atume athuri a kiama kuri nie akenda kwa dress kaundu na ni ndaigwa ni athuri a kiama ni undu wa uria njui ndingima brush off tondu at the end of the day no maikare riu matwicira no urito na kuritohe iyo godire muthuri wa kiama. That is one of the problems kugie na jama ya atumia hayatumia mariaragia hayatumia magiteithania therapy ya maundu mao tondu micii ni miritu na kugia na atumia akuru na atumia nini nigetha ari akuru magakira tara nini kumiriria kihiko na ndo all those things. That's number one. Number two, ciana ciekirwo magongona njiguire kaboyo iga atiriri ndukareke mwana waku ikare fatherless. Gutire mwana fatherless. All children have fathers. Ciana ni kwaga ciagaga priesthood kana oithe
Riu ri tondu gwaikarire ri no njuge haha, by the way, if you're a single mom, try as much as possible gwetha muthuri tondu ungietha wira no ule wethaga wira karo uria mundu ethaga wira wethe muthuri uguo no niki tondu riri etha kaundu ndagitari agwetire haha uria mundu arathi akurite ri ni uroraga mwana warora mwana ri ni ukuona kiria githiini wa mwana uyu na uria urathi ukurite ri noguo guthii wa appreciate itha wa mwana uyu ona iko ndamurerete tiguo ndamurerete ndwe ndio uthomithitie no ni ugukinya handu uguo ndagitari augire ni itha wa mwana wakwa akihuriraga thimu njirenda kuona mwana ri uria ari kwari tene hihi kairitu kanini ati ndathomithitie ndekete atia muthuri ucio akiuga ningwenda undere mwana ningathinja gwakwa na tondu ningathinja kaburi ningwenda mwanake ucio wakwa onake agoka tu hamwe ndungirega no riu hindi ira turakuruma na ruo rwatu maundu ni muhithire mwana ndekwenda kuonwo ngaki mwana ucio ri ithe agakiambia gukimuruma gukigeka tondu ucio muthuri ni eguthii na mbere na kuhikania muthuri eguthii ethe kairitu kangi ahikie na maciare we waku ri ringi ni agwitia kana egwa kaundu we ndurenda ndi uhithire ni uregire muthuri agaturaragia uru ni mugithie na kou no mukanjetha ona gwaikara atia so in very many instances kaundu karia turenda kugitira mwana ukuma nako ni ngeko icio cia baba wao so iko no wahikite ukiuma thie imurage uthoni tondu nako gutire kindu kiarehetwo hena mwana na mwana ti mugate indo igire gikuyu ticiragirwo tuticiragira mwana na tuticiragira tiri murathinja no mwana ucio nundu wake muguthinja no mwana ucio tondu riri ndari na baba wao baba ni amurega ni tukwenda brother yaku atuike ithe spiritually agie na priesthood njiraga andu ona wagia mwana thayo wona wagia nirasigana bathi wona wagia mwana make sure mundu ucio mwacete nake ri 5 atire bitterness nigetha njire ndagitari kaundu ngumwira agwetire bitterness iyo ri ni uratuma atumia magathi igoti-ini magathitanga athuri ni undu wa child support na ndiri na thina na uguo thina wakwa wi haha muthuri wothe ungi support mwana waku na child support ya gufocwo na munyite ni ndirauga uhoro wa undu nyonete ni mbeca araruta na ruo akinegenaga no cigatuika thumu he mwana ucio no ange support na kwenda gwake no mukenie na ngoro yake ko isawa ni ndina thina na uguo now the problem ni ati riu tumio okay the live akauga ati mahutanganagia uguo na muthuri rimwe so muthuri ndia support mwana no ni makihutana augire kuhutangania ni hutagia uguo kaba uguo ukira muthuri urarira ngoro kaba uyo watu wathi kugira tu school fees ri ndimu gwikora ni muthia handi muragi ucio ngoro yake ni very important ni undu wa kurathima mwana ni turaiguana ndira advocate waganu no kiuria ni atiriri wathie child support ri wa force muthuri ucio kuria tondu ni athuri mena thina na ndire guo support athuri mwana ucio waku no akarihira ruo ruu na riu America nyue muraturora mwe US nyue mwe Germany na kuria kungi ni mwikaga mitugo yo muno ona ni ndeigua kuria andu maciaraga na andu nigetha acoke amutware igoti-ini ayagwo child support na ni agikuyu itu ukora mundu na ciana ta 10 ndeigua maciaragira Spaniards agao so mutumia ucio ni mugikuyu no na ciana ta 4 cia maithe tofauti na survive America na child support nikikiu ararera because everything legal tikuga ni kindu kiega
So riu aya marauga twike co-parenting. Co-parenting ino igwikwo ri kiuria ni kimwe. Muthuri ucio araguteithiria mwana ucio etau ni ekwenda gutuika ithe wa mwana ucio, ni ekwenda gugakuhikia, ni ugatuika muka. What is the relationship? Number 2, uithe wa mwana uyu wiha. So in our culture gutiari vacuum. Nikio turiga atiri mutumia uyu to ni munini ri 35 years touga tumutue kihi kia mucie umenye na uni thina ukagira gikuyu gitire ki anticipate a fatherless child. Nikio mutumia age ihu ria haragwo tondu ihu ri wika ni uthoni. Hena ihu hena uthoni ona ndukare mwate na harika as long as kwina mwana muciare hau hena uthoni. Na mwana uno nginya thinjwo iko ni undu wa mwana. Nikio turoiga wewe ina kana ina twana thii muthinjano na andu acio. Ago wagicerire mucie na gutira ndo githinjano tondu wakihikite muthenya umwe. By the way gukomana mundu ri ni kumuhikia kiu nikio gikuyu. Uguo no komete na mundu rucini angigwitia mwate na harika no agu nukumunengera. Uguo no wakomana mundu rucini agicomoka agigwitia nengera mwate na harika hari. Ugacoka mundu ukamunengera mwate na harika. So in our culture ni undu wa gukorwo riu ciana ici cie haha ri na maithe mao ni tofauti ri no nginya tumaciare na mburi, maciarwo na mburi maharuke thiini wa ruirigo rwa muhiriga tondu mwana by default oyaga muhiriga wa ithe na ithe haha ni mujeru na ithe haha ni mu Nigeria kana mu Congo ona Banyamulenge mayurite guku thiku ici ni heo tumae basi mundu ndikire tumae. So Banyamulenge ici ri uhoro wa mbegu iyo atia uguo mutumia wothe cidi uhoro wa mbegu iyo na aria maramenyeka aria mahikite ukauma thie imurage uthoni muthinje tondu ndwariri in one way or another mwana uyu nigetha riu tuhote kumuhe baba wao officially eta your brother ri ni igongona tugwika na igongona riu ri ni ribataraga muthuri uria mwene mbegu arekererie mwana na ngoro theru na igongona ria thinjo ti ria mbara na ndagathia gwituika ithe ona gaciringi ndwa mutumagire no maragie no tuga atire muthuri uyu mageithanie makirana nigu ni ndetikira ndagire nyumba ingi na ndamuvire on riu giki ni ndagiciarite no riu tondu no nginya gwithie uguo tondu ndakamwigaira ndakegaira kihi giki na ndagakihe mugunda na ndagatuika mugongoni wake na ndagaciarwo tondu mwana wa single mother aciaraga brother yake ria mukuru. Riu ni undu wa uguo na mbegu ino yaumite kuria ri tukoiga atiriri twambe tuthinjano na mwene mbegu atunengere mbegu ciake na ngoro theru aige ni uguo ndetikira cira ucio niguo ni ndetikira uguo twacira no uguo turi niguo kuri nigetha mwana uyu riu ekirwo magongona ni mwanyita no riu ri kiuria ni atiri when you 35 years 40 years gwika igongona riri ria mukomathi kana ria gugutua kihi we are intentionally slaughtering uthinja mburi tuki intend gugutua kihi na ndakwira ma ungikira igongona riu ni hinya muno hike tondu ni athuri mathinja mburi na inyu ni mwihinya wa magongona mera Ngai turenda utue muiritu uyu kihi riu twagigutua wina miaka 30 35 40 twagutua kihi tuga ndukahika miaka ino ingi yothe uguikara atia na hu no haragira thina tondu mwana nderendwo ikare atari ithe at the same time tutirenda nawe gugutua kihi to twagutua kihi ni twakuhinga na njira ya ngoima na twauga riu wewe kihi kia mucie na mwanyu munenda guciarwo ciana cianyu na mburi mwina nginya miaka 30 35 ni mwana kwa office gwakwa ni atigika kana ndu wa mwana tondu ni aciarite tene na hu ukihiko kirehagira thina to twagutua kihi kia mucie tugatiriri we riu kihi wi wa guku ndunakigithio guciara kana gwikate no werwo ndukagurwo ndukaracirio na athuri mathinja mburi marongoreirie uguo nikio harariga guguthia nikio turoiga oiko wenda mundurume ungituika ithe wa ciana ciaku the best nake mundurume ucio ri nitugukona seminar ya rume riu kiria June athuri no tukigerie kwiyumia hanini meci mundu agende feigire ithatu polygamy ya umuthi ndikuhana ta polygamy ya tene ni murajigua
Why? Gutire migunda. Polygamy yo muthe gukona riri. Wewe muthuri. Mutumia uyu riri ahotete kwiyaka. Ni arabatara ithe wa ciana ciake. So not necessarily kiro raruta muhuko. Ni ahotete kwihe irio. But he needs a person who can actually be a father to this child. So urabatara tu gukorwo wi strong, mwikare thi nake, mwiguithanie kira ingirehe metha-ini rini giki. Na kira ingirona ni giki na ndina family giki na ciana ingi haria nake akauga ni sawa. Na ndi no hoti yo 1 2 na ukage kuruta baba wa mwana ucio. It is going to happen. Tondu riri andu maguga atiriri ni ndaumire kihiko-ini muthuri wakwa da hotaga ndingire ndingihe muthuri irio na ciana irio riu nie ngiuga nyume kihiko-ini kiu tondu muthuri ucio ndarutaga wira ndekaga ate oumaga uthie ku. Haya tondu ni waima ri na guthi kuriha nyumba no uri kurihagira nyumba. Koguo muruga hehe ni ndenda ciana ciakwa my brother aciare ciana ciakwa na mburi. Ngamura your brother ni mwega gukira muthuri guo. Eni kaba my brother your brother ni uri kurihagira nyumba. Your brother ni kuriha thukuru. Ni uri koma na your brother. So your brother can never be better than your husband. So wewe na brother yaku nda atuike mentor wa ciana ciaku ha na wewe na mundu urakoma nake ona ndangituika ithe wa ciana ondu ngendo umenywo tondu mundu ucio ndari na quality cia gutuika ithe wa ciana ciaku uguo wira wake no okay no guthondeka thiini wa mithondekere yo micii gaika atia. So atumia aya meho empowered me catch 22 au mira gwake ndangĩhe mũrũme irio ũguo gũkũ nja tũngana mũndũrũme ũtangĩhota gũkorwo agĩtuĩka mũrũme ndekwenda ningĩ mũndũrũme ekũhe gĩa kũrĩa no ndakwenda mũkahe arũme gĩa kũrĩa inyuĩ. Time is coming. Mũtumia agaikaraga ũguo agetha mũthuri tu nĩ ũndũ wa ciana akamũrehe gwake nyũmba akamũhe irio. Tondũ arũme aya we are going to lose a generation. We are so weak. I said it. We are so weak. Tutie na mataro, tutie na ke. Riu ni ithuĩ tũkũrera ciana cigakorwo cia bit strong. Tondu muiretu waku no ria ngiri uhoro wa polygamy wario nyumba gutiri uhoro wa dini ati mutumia umwe nake. Riu tura create ka environment ka uga polygamy gucoka. Na tura create ka environment ka uga gutuma muiretu witu tukamuhekerera na mwanake ni akaheo kirira nigetha amenye polygamy ti njuru. Mbere kirira kirari kuone kia dini. One wife, one husband. But the environment here is very toxic. Atumia ginya maroraga thuri. But we are still men. Ndio kana muigua aria mafuataga hip hop. Ni kwali aini metagwa Eminem, Nas, Common. Then gugiuka ka group keho gatongoretio ni andu etagwa Ja Rule. Mukurika Ja Rule. No giwetagwo T-Pain na taru Jarul maina no wetagwo Kelly. Hega genre marehire kanyimbo tugetaga the lost school. They don't fit to be called hip hop ama old school. Tondu mokire makeine na magithira. Jarul ndegwikaga T-Pain ndegwikaga. No ni Cisco ni that nyimbo icio cietagwo lost school. So now to a lost school ya arume afafa mathondeke afafa maria thuria a mutumia umwe tutiwe guikara na atumia ingi tondu afafa maria gatumia kamwe riu we ndui guikara na atumia eri atatu nduri wona na hindi turagire ku create ka environment ka we are that weak nikio tutekuhota kuoya mutumia wa keri na tumutwe mutumia na turugame uguo na maguru baitu meri tuge uyu ni mutumia wakwa ngokwenda guthia ngokwenda gwitigwa giti. You can try one. Yes. We have to take very firm decisions. So, atumia capacity yo ya single mothers, no capacity ya thuri hatiri. Tondu muthuri ndenda kugio. Atumia ito na oti trained. Oyo ahika riu muthuri no indo ciothe. Na riu wina micii ri ni gukihota. Ni gukuhota na economy ya Kasongo. Yeah. Riu mutumia aenda wetito wakora mundu urathomithagia ciana ciake ararihagira nyumba aumire kwa murume mwagia ndugu riu arenda ati urihage nyumba na urihage thukuru na ni arekaga ogwe wika
kaũtangĩtĩkĩra mũgĩteithanie wewe ũgĩkena tũnini twatigara mwena ũrĩa nake bado athiĩ na mbere gũ-support family mũnyitanĩre thĩinĩ wa ũreri. No atumia njigua makiuga mbeca cia arũme ciĩ sawa mũno. Wĩte mũtumia mbeca iguaga wega mũno na ciake ciirwo tondũ nĩ egũkwĩra nĩ cia kĩama. Amwĩra gũtirĩ kĩndũ handũ ũrute ciake iria nacio akwĩra nĩ cia kĩama ndathiĩ gũkomba kwa nyina na akauma ritana rĩa atĩ athiĩ gũkomba na ndakwa ũgwĩtio icio nĩ ciake. No ndakwa ndũngĩkomba nĩ ũgwĩtio no na mbeca ndagũkombeire rĩu ndũrĩ wacokera rĩu nyina wa ng'ani atũraga negenagia. Ndiũ rĩngĩ tũma mbeca cia atumia cikorwo na ruo rũingĩ mũno ũguo no tũrĩa rĩngĩ tũgĩtigaraga akaiga. So naturally ũrĩa ngwendaga kuga ngĩthiĩ kũrĩkĩrĩria, mwana ũyũ akũra na ngeko. Nĩndĩraigua online nĩndĩraigua andũ mararia makoiga atĩ co-parenting amenya nyuaria itu mkoga ndĩratetera arũme nĩ lazy. It's okay and I'm saying hau nĩho tũrĩ. These are the men that we are having today. Tuhana ka lost school kau. It is us now who are bringing out real men in our children. No ithuĩ enyewe we are dead on arrival. Mũndũrũme wĩna atumia erĩ thaa ici no nginya ũkorwo wĩ very firm. Na most probably mũtumia wa mbere no nginya arehe kichwa. No ciana citũ nĩtũgũcirera na ciana cia ciana citũ nĩ magacokia polygamy. But right now for us we are dead. Men are not there. Ungĩenda kũmenya men are not there, gwetera mũthuri ahikie mũtumia ũngĩ wĩne ona mĩtheko ĩrĩa mũndũrũme ũcio ambagia. Na ti atĩ ndarĩ na ciana, we've made mistakes. Nĩ tũticiarĩte na gũkũ bara. Igua hau matirauga na nĩguo tũciarĩte. Kaciana ici itiguo. Rĩu rĩ mistake icio ciothe twĩkĩte rĩ, how do we correct? By becoming a father. Now, how do we do it? Wenda na mũndũ wona nĩ mwega, make her your wife. Na mũigana wĩigane. Akorwo mĩtaratara nĩ kũingĩrana, nĩ atuĩka mũtumia, ũthiĩ ũmũgũre. And life moves on. Ũgathĩnjagĩra ciana ciaku. Ukauga ciana ciũke December nĩ ngũthĩnjĩra ciothe haha. But now, feminism na bara ĩrĩa atumia makoragwo nayo nĩ tũgũkua. Ithuĩ tũkũgeria ũguo nĩ tũgũkua aitũ. Tondũ ũrogi rĩu nĩ ũgũcoka mekũrogana ndiũ megũtwarana nginya kũ. Aroka hĩndĩ ĩrĩa tũratongire. Tandũ ingĩhikia Dr. Susan atuĩke mũtumia wakwa rĩ, ithe tũtio twanga wongerereka nyũmba. No mũtumia arauga Dr. Susan tioka rĩ. So no hikie mũndũ ona ũtarĩ kĩndũ na agateithia nginya ciana icio ciakwa. Atumia nĩguo mũriganagĩrwo. Rĩu kĩrĩa njũgũ nĩ kũrehe mũndũ ũngĩ hau rĩ atĩ nĩone Dr. Susan mĩaka 30 mĩthiru ũrĩa rĩ. Rĩu thaa ici korwo family-inĩ itũ rĩ nĩ wongerera support. Nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũĩ rũciũ rwa mũndũ, nĩ kũrĩ mũndũ ũĩ. Ũguo nĩ mũtumia ũcio wa kerĩ no oke amuoe. We mũtumia ũtio ũtinda ũkĩnegena na kũraihia kanua karaihu. Mũtumia ũcio wa kerĩ no oke na ciana ciake cigateithia ciaku. Kagũtathiaga ũguo. Ithe ona seneta wa Naikuru ti mũtumia wa kerĩ ngwĩciria Tabitha. Wa Kĩroce. Eti mũtumia wa kerĩ. Mũthuri ũcio ndoĩkaine Karanja ũcio. No rĩu gũtirĩ mũndũ ũĩ Karanja. Ona mũtumia wa mbere ngwĩciria nĩ ndimũĩ ona ndakĩrĩkaine. So I mean, a second wife no oke gũkĩria mũciĩ. Is not ona tena tarĩu irumi iria tũrathiĩ kuoya kũndũ raigua gũkũ kwĩrĩtwo mũndũ akahikie mũndũ wĩna kĩhĩ. No. Wanyita ũgĩkĩhikia mũndũ wĩna ciana icio cigateithia irio gũciara ciaku cigateithia ũndũ ũcio wokire na nyina. Kamwana wake rathimo na wakĩrumia menyekaga atĩa? Who knows? Kwĩ mũthuri wa gwitũ aikĩtie mũtumia we na mwana mũnene mũno wa kahĩ. Na ndũra kwa manegenaga kĩrabu. Ndikũgweta mũthuri ũcio tondũ nĩ njũĩ mĩtambo ndĩragetuo na no andũ nĩ maragia ũru mũno. Tondũ ahikĩtie mũtumia wĩna kĩhĩ kĩruĩte. Wewe no mĩaka ĩyo ya thutha. Ingĩthie mũtumia wĩna ona Kariuki nĩ rũgera atĩ mũtumia ũcio wĩna ihĩci na nderu. Kĩhĩ kĩu nĩkĩo gĩteithĩtie mũthuri ũcio as we speak right now. Gĩathire America nĩ ũrĩa gĩthiaga gwĩka America. Nĩ gĩtongu mũno nĩguo njua nĩ gĩtongu mũno America tondũ na ithe thaa ici athiaga na Mercedes.
na ndakwa muthuri ucio atiri undu ekaga ni ndimuwi ni broker atu migunda uguo. So literally kila kimunyitire ni mwana ucio wokire na nyina, but awaka atumia itu na aciari itu atata waike mundu ina ihigire nyukuona uria ukuona no cigakuhura kandi gutirago guti undu wonda positive no matikwira icio no ciguteithie. So mwana ucio kana nyina ni ekirwo magongona maria magirire and life moves on. Katiguo tukigana na single mothers aria mekuo ri urona wathira na ndera muthuri ungi ena miaka 50 muthuri ucio ni mutongu ena ikata 200 nina mutumia na ciana igiri tu na ndamuthimira kahe kau kamwe gake ri gekirumine kiuru muno uguo hota gutigwo na kana kamwe riu ni na ritho riogo ni gikwira mwana ni egukua kana muti uyu uguo mundu mugwakire kuragura ini na ndakwa muthuri ucio ena mutumia mwe na ciana cigana riu ri na niguo ndariga riu ndamwira muthuri inyi ni nyumu gatucambithia ndugi atumia tana ika 50 agatheka na aturithia Tuareg ita gwate no ngi Porsche Cayenne ukamwe riu inyi ni nyumu mbere itu agu nuko na atumia tatano muratuguithia muno athuri na ndakwira uguo niguo hana yukane muraigua horo tocio yeah. So I don't know you tugwika atia no kionia kimwe niki undu ucio ungi mundu wamire kiiko ni athiorage uthoni acoke ciana ciciarwo na mburi ni muru wa nyina no riu guciara na mburi guku twendaga mundu akorwo agithiathiite kimiaka no kugituika that is the fate then ukatuike go tondu ciana icio ciakura stari na baba ni cikugia thina muno. Are we together? Then finally arume niyo ndiendaga kwaria cia arume tondu twi handu horu muno no tukugeria but ni uria ndirauga mundurume wa umuthi ena wira munene muno wa kurutirwo undu njohi ni tuninire sexual purity ya muthuri ni yagire athuri na matiathia magikomanagia na andu uguo tondu no uguo urakomania na andu acio ingi no uguo urarogota mai na njima cio mothe ukarehera mukaguo mucii biashara cikagwa niki tondu uria murai nake ira ri ni wakuguithia biashara cia andu kana mutu ni andu mahana uguo tutihotaga uguo tondu na ithuĩ mĩciĩ twaikarĩirwo nĩ atumia na inyuĩ atumia muona mahitia ma muthuri fasting ni gutumania maguru ugu atumaniria muthuri maguru ri thina ukambia muciĩ tondu ndio defense mechanism ya mutumia ni gucoka gukoma nawe leo ugetha andu na guku bara no ni akwambiriria kwaria maundu ni undu wa ciana na maundu macio nimo maroka kuraga ciana turathi kundu kuingi twikite magongona kwina ikuũ cia ciana tukoraga kaundu kau tariu gwiku twathire mundu agatwira the last time they had sex with the husband is 2000 menyumba ĩmwe mwaka wa 2000 niki kana ekire ng'ano nyingi wathi kwi muthuri akwira thiwire mutumia ucio ni uramenya kire kiraria ciana ciake they have 2 bedrooms in the same house na mutumia ucio ndungimwiguithia hindi iyo bathika tiguo ona ntwagerire kumwira ati igongona riu tweka ri no nginya makome na murume tukiria kuingiria wara wa guthondeka mucii ni gwiciria oro ucio turia muthuri wake akiuga misi na shida so no rani na ciana na mutumia ucio ni aregire tomira igongona riri kirika kwa hiyo ni make sure ni mukoma na muthuri nigetha ringira augire ndagikoma na murume ndakwa hindi yo mwana ni mukuo mwana omwe ni mukuo na gitumi gia gukua kwa mwana ucio ni muthuri ucio he was a very bitter man riu ndakimwirire maitu nawe hariria guthika ciana icio ingi ndamwirire uguo na ndiamuhithire tondu kiambiriria gia gikuo na gia guthika ciana ni haha he muthuri na kiambiriria gia kuhona na gutura wega ni haha he muthuri so atumia ni meguthika ciana maga kuthikiriria maundu ma turaria
na ndaugire ni research ino ndimikite ndutitie na thutha single mothers ya miaka 60 70 uguo gukana guku thutha, they've buried their sons, most of them. Reasons twetha turona no haria mbegu ino yoimire. Hemu driver itete ndanahota guka umuthi ngedire muno oke nigetha muhega story inyui mundu ndanera undu na ni kurathukire tukiaragia mwana wake ni areitire kamwana kanini ga miaka 17. So mundu ma turaria ni maundu mara happen as long as hena bitterness ya mbegu iyo mbegu ndingithie wega. So ciana ciarua mwana ambiria kunyua bangi, ambiria kunyua njohi, muciari akambia gutwetha kinya gakiriraga no ni murume urumite ciana icio aingi maratuika meici na matikoragwo na thina matanarua haria maitira thakame iria ya kurua. Trust me, niho ngombi ciambagia collocate na athuri aingi ungimeta hindi iria murathie gucira macira ta macio mwene taru he muthuri ndageririe gwita handu akirega na akirega araregire pia athie karaja ndiguka kare cira karia ndagirwo ni mutumia ucio ri ndingenda kuigua ndamwa nduka tuhonokie mwana aranjira nie geria ina njira iria mukuhota mwana ucio thaici hatikaini inde mugongoni mamu wararira maithori twi nake kamwira nguguteithia atia ngimwira igoko na riri na baba wao ndino watuite baba wao itwa riri no nginya muthuri waku akoroho nigetha twike igongona ri muthuri ucio ni aregire guka ena family ingi na ciana aje mundu ucio uria anjikire karanja tutikarianira we wonire kundu turemirwo gwika igongona mundu brother yake aregete guka mama aja ni ucio ri uria anjikite andu ete igoti-ini nundu wa tiri atwita angiite ndigoka igongona rigatira rikarema. So mwatigana na mundu thinjanwoi tiguthinjanwo riria guthukire tondu gacio ko ni mathinjanitwo tene kungiri kwegega no riu ri thinjo hatiri no waigua muthuri ucio ugu araria ukamenya kiria kiraria mwana ni muthuri ucio. Some of them are very bitter na ne tondu tutire ruo rwa ciana ri tutire ruo rwake na ndakwa muthuri ucio anjire ndeguka na ndamu muthuri ikatiriri iga maundu macio mothe kando na the bad thing ti muthuri wake ama tondu ko ni muthuri wake ama ni ngiathite nginya gwake ni ti muthuri wake ama ni mburirio uguo mundu muru na ndakwira aregire na kirega na mwana ucio nginya thaici he still fighting for his life na nie ni njoi tungika igongona riu tondu kiri ngai na ndiendaga gwikara gite kia ngai no hau no hoke kaundu no hagagire to nie ndiraragura no raguri wakwa na experience yakwa ya magongona maria twikiire andu na maria nyonete ni na maitho makwa ni ndiragura na ithe wa mwana ucio agiuka hau no mwana ucio no wega no ndakwa ni aregire tondu tutire ruo rwa ciana ndamuthaithire pio ndamwire muthuri tamba tuige itherũ thi gĩkĩ nĩ gĩaku nĩ maĩ na nĩ igĩrĩ nĩ ithatũ nĩ igĩrĩ na airĩtu erĩ na rĩu nĩ mwatigania na mũtumia ona akorwo nĩ atĩa gwĩkire rĩ mwana ũyũ rĩ ũrĩa ũtuĩtwo baba wanyu rĩ 30 years na mĩaka 30 gacĩra karĩa agerete rĩ ti kega na nĩtũrona atĩrĩrĩ handũ haha nĩ kũrĩa kwanyu ngwendaga tũke twĩke igongona na rĩu mũtumia ũyũ nake ndahikire ndarĩ mũthuri na matiikarĩte mĩaka mĩnini maikarĩte kĩhigo-inĩ hakuhĩ mĩaka 20 ti mĩaka mĩnini tũrari ũhoro wayo na rĩu akiuma mũthuri ũcio aranjĩrĩria niĩ karanja ndigũka mahikanĩtie marĩ anini tondũ mũtumia ũcio anjĩraga ahikĩte na mĩaka 16 mũthuri ũcio nĩ aregire gũka ndiũ ũrĩa tũgwĩka ndiũ ũrĩa tũgwĩka but there's a problem mũririkanage ũguo atumia athuri matirĩ ruo rwake tondu kwa muthuri ucio ma anathie wodi akaigua ruo rwa mutumia aiguaga agiciara ni angeretikire ni angeanjire karanja ni wanjariria na ni ndaigua ni ngoka uria kungikwo mwana ucio ahone karanja I'm ready na ndakwa ni araregire na aregire piu na akiuga ndikwenda horo ucio na ona thimu tukanahurire ngi ni macoke kwao mamethe kihonia gia mwana ucio imagine. So atumia, you might find yourself crying to mutumia ucio ndariraga muno
na tuikarite nake hau no ararira riu nie ngari guku muteithia atia ekite magongona right left and center tondu kwina ago aya mahenagia andu kwina ke athirukite mathingira mothe akaku ti kundu atathiite oka hari ningi mwira haha tuni ndithinjaga mburi for the sake of it na ndindaga gwika igongona for the sake of it ndamwe haha magongona macio maregaga tondu hatire ithe wa mwana brother yaku ndũciarĩte ciana ici na mbũri, ciana ici cituĩtwo kũrĩa kwa mũthuri ũyũ, haha harĩ kĩhiko, waikarĩte mĩaka 20, nĩkĩ gĩatũmaga wĩcirie we no ume. Na rĩu athiĩte kũndũ akerwo no akũrĩrwo ciana icio. Rĩrĩa athiĩte thingira nĩ ciakũrirwo na mbũri. Hena andũ mareka maũndũ macio matarĩ mama. Ndũngĩhota gũthiĩ thingira na ciana ciaku atĩ wathiĩ gũkũrĩrwo ciana ciaku na ũrĩa mwaciarĩte nake ndarĩ ho. Uge wa mũthuri wĩha, kaciĩte wĩ wika. Rĩu athire kũu akiuga niĩ kanja ndarĩguo nĩkĩ kĩatũma mwana wara ndakũrĩirwo, nĩguo wakũrĩirwo kwa ngathingira kwao. Mekire atĩa mahinyire ngoima atĩ nĩ makũra ciana icio rĩu kuuma kwa mũthuri. Ũhikĩte mĩaka 20. Hau akĩrĩ ũthoni wa kũragwo. Kauge wa mũthuri ũrĩa wĩha. Kĩrĩa kĩngĩtũma mũtumia ta rĩu rĩ ũmwe ũrĩa ũrĩho nĩ atĩrĩrĩ kaya Ngai akwa ahana atĩa. Ta rĩu mũthuri ũyũ gwĩtwo Ngui wa Gataũ aimire na ikuru oka gũkũ. Atigire mũtumia na ciana. Twĩ hamwe. Kasongo nĩ akĩgere na hau athiĩ ahĩtũkĩte na mũtumia. Njamba ĩno ndakũnjĩre gũcoka ndaipa-inĩ. Ĩndĩ gũcoka ndaipa-inĩ. Agũcoka mũkenu. Reke tuigua ndagũrĩte mũtumia ũcio, ona rĩngĩ ndo twarĩte kwao. Na ndarĩ ũndũ angĩka mũtumia akĩenda gũthiĩ tondũ ũngĩmuherera hau ta ngui. Mũtumia auga nĩ egũthiĩ no hamĩrigo nĩ oha. Mũjama ũyũ rĩ wauga kĩhiko kĩa mĩaka ĩyo yothe na ciana icio ekwambia gwetha mũndũ ũngĩ mambĩrĩrie zero. Nĩ megwĩka ũguo tondũ ndangĩgĩtũra atarĩ mũtumia na ciana. Ruo rwake. Ũyũ kũrĩa athiĩ rĩ ciana icio one day one time no agoka gwetha mũthuri ũyũ. No ũguo nĩguo gũthiĩte. Nĩmaumaga makiugaga niĩ ndacĩirie ndekĩte nĩ mandangĩte mau mothe no hena ciana. Ciana ti mũgate, ciana ti mondo, ciana ti nguo na kana TV. Mwana nĩ mũndũ na nĩ gũbatara gwĩkĩrwo magongona. Gũkinyia hau ngiuge ndakena na inyuĩ mwaigua kaũndũ thiĩ mwarĩria arĩa angĩ. Kũngĩhoteka anga ũmwe nĩ ahikĩte athiĩ athĩnje. Anga ndũrĩ wahika ciana icio nĩ iciarwo na mbũri nĩgetha cikorwo ciĩ rungu rwa ũithe wa your brother no tu ũkĩhika mũciĩ. Kwaga ũguo watũra ũguo tu haya ũgakinya mũthenya ũmwe kũgĩe thĩ namba 3 harĩa mbegũ ĩyo yoimĩte ithe wa mwana waku wĩiguithanie nake ndombi mũtigai anga ndũhikĩte that is tigai kũrũa nake tondũ ũtahikĩte ndũrĩ na guard ya mwana ũyũ no ũkĩhikĩte ndũngĩgĩcoka na kũu. Kule mtu unajua atĩrĩrĩ mimi sijaolewa lakini bwana wangu anasaidianga watoto. Ngamuuliza utaolewa aje? Wewe baadhi ukitu kuhikia mundu wigue hena mbeca atumagirwo ndu uria matũraga nake no ukimutue mutumia. Ni riu atũra atiga gwatera njuragia thina niki ndamwathira kiri ucio. Ni mundu uri kugikana na mutumia uraheo child support. Atenda kuria na arie guku. Au hena thina andu aitu. Uguo tukuga mũirĩtu ahoe kĩrathimo. Kuhoya kĩrathimo nĩkuo kũu twandĩkĩte rũracio. Kĩrĩa kĩa rũracio no mũke gũkũ ntũheana kĩrĩa kĩu. Tugacoka gũkũ 13th of April mweri 13. Rũracio rũthiaga atĩa kana kuhoya kĩrathimo mũndũ atwaraga kĩ na njiarano nĩwe tũraria ũhoro wayo. Na young couples tukamera kiugo kĩu kĩgongona kĩa mwĩkũ kĩhandĩtwo thĩinĩ wa maũndũ mana. Wa mbere nĩ thakame ya mbũri. Fact twambagia thakame ya mũndũ. Ikio tuitaga thakame. Tukirua ona he kũrwara ũngĩrwara ibindwo ũchanjwo nĩ thakame yaku ĩrendwo nĩgetha mũndũ mũgo ũcio oige kaũndũ na thakame yaku. Ya kerĩ thakame ya mbũri. Ya gatatũ nĩ njohi ya mũratina. Njohi ya mũratina. Ũgũrani ũkoragwo wĩgie njohi. Nikio thĩinĩ wa ũgũrani nĩ kairĩtu koragio nĩ wetĩkĩra tũnyue njohi. Kiuria kĩu it is not for granted.
niwe mwao maugire ntwetikira niwetikira tunywe njohi ino wa ngui ni ndetikira ni ugatutahikithia aca bas no wikira uthoni ucio hinya na mwikundeka maundu arongoreirie muthiro wamo so ago njohi ya muratina tugikona iria kana mwitha kuri kindu gitagwo ira riria tuhuthagira ria kwaka ciana indo ta mbaki icio ni indo cia magongona ma indo iria mwikwa huthagira kwihita ndoiguithania nginya hau ndacoka gikuyu ngarute mbũri cia kĩama ndathimĩrwo na irerio ũtonga wa rũrĩrĩ hakanĩrĩrwo Ngai ũrĩa wa Kĩrĩnyaga ndacoka gĩkũyũ gĩtũmi ndĩ mũgĩkũyũ